Rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere na gwethana na njanjo ya mũrimũ wa Covid-19 na gũtoria andũ makĩrĩte mirioni ĩmwe thĩinĩ wa thĩ, ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ya JKUAT na rũhonge rwa KEMRI nĩ ciambĩkĩte mũbango wa gũthondeka njanjo ya mũrimũ ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na yunivasĩtĩ ya JKUAT, mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEMRI Yeri Kombe nĩ atũgĩrĩtie thukuru ũyũ nĩ gũthundũra njĩra cia gwethana na andũ arĩa mahutanĩtie na arwaru a COVID-19, gũthondeka sanitizers ũndũ ũmwe na irembeko, gũkũ akiuga kwahoteka o gũthondeka njanjo. In this process, I can tell you for sure, a lot of innovation also comes out. The innovative minds that we have from JKUAT and the innovative minds that we have in KEMRI, marry them, and you can imagine what actually comes out of that. So that is basically what we are going to do. Training them, but it's not just training them and letting them go out there. We want them to be innovative, and the production that you'll be seeing and you have been seeing around during this era of this particular pandemic. Nao arutwo arĩa marathomera ũrigitani thukuru-inĩ wa JKUAT nĩ magũkorwo magĩkuruhanio mũbango-inĩ ũyũ wa gũthondeka njanjo, mũbango ũrĩa ũkũmaguna na njĩra nene kĩmũtũrĩre na ningĩ kwambatĩria ikĩro ciao cia kĩmathomo. JKUAT has done quite a lot of great things. We've heard about these hand washers, sanitizer dispensers and all this. They're coming out of here. There are a lot of things that we're doing in KEMRI, including those vaccine developments, the kits that we are doing there. We're doing that as us. Mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa JKUAT Victoria Wambui nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ kuona nĩ ũgũkorwo ũkĩandandũra arutwo kĩmeciria ũndũ ũmwe na kũguna thukuru ũyũ na njĩra ya kũwambatĩria ngathĩ hoka nĩ ũtabania wa ũthuthuria. From this signing of this MOU, we can now come together as researchers, write grants proposals together, source for funding together, and do major research work together, which will only impact the country and the region and Africa at large. Maya magĩthiaga na mbere, mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ, yonanĩtie atĩ andũ 184 nĩ marwarĩte ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 na gũkinyĩria ithabu rĩa arwaru othe gũkorwo arĩ 38,713. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.